Tutainua Bible mbele ya koti na tuseme huyu ndiye aliua huyu na huyu ndiye alichoma, huyu ndiye alifukuza mwingine kwa shamba yake. Ino niyo mĩario yarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa uthuthuria George Kinoti mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ rĩrĩa anagĩrĩra kuriukio kwa macira megimaine na ngahiha iria cieyumiririe thutha wa ithurano mwaka-ini wa 2007 na 2008, itacukia rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwambũrũra urugari gũkũ bururi-ini. Kamiti ya wuiguano na urumwe NCIC nimenereirie itacukia rĩrĩ ikiuga nĩ rĩhĩtũke nĩ mahinda kuona ndũrĩrĩ iria ciokanagĩrĩra ngahiha-ini icio niciohaniire na thayũ ũkĩonekana. Muikariri giti wa kamiti no ndagĩtarĩ Samuel Kobia akiuga kuriukio kwa macira macio no ta gũtumũrania kĩronda kĩrĩkĩtie kũhona. Let us not destroy what already has been gained by way of building peace. Whether there is a referendum or no referendum, we want the original objective of BBI and the handshake to be a reality. Kamishna wa kaunti ya Narok Choki hamwe na mũrunawe wa Naikuru Erastus Mbui nĩ magwetete ngucanio cia mĩgũnda ta mũhĩnga mũnene harĩ kũrĩmĩra thayũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte, ona gũtuĩka maugite kũrĩ na mweneni wa ũtorania kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wa ruhonge rwa wathani. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie Kinoti etĩkĩre kũgarũrĩra mũbango wa kũrurumũra macira ma ngahiha icio, makiuga ũyũ nĩ ũndũ ũgĩtuthũra mũthutũkanio wa gĩkabira oro rĩngĩ na makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. Na kama kuna kitu ingine ambia Kenyans kabla hujatoka nje kufanya hiyo exercise. Tell Kenyans what you want to do. Tell Kenyans the objective of this exercise. What is it? Mwisho ni nini? Itazaa matunda aina gani? Hiyo mambo isubiri mpaka baada ya 2022. Kwa sababu hii kulingana na mimi inaweza raise temperature ya wananchi halafu kuanze ugomvi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muikariri wa Kang'ara.